confirm for Njero, there is he was first of all booked at Kikuyu 28, 25, and then Hapa 301. This is the application to number 3. No, that is Kawanjiru. That one. That is okay. In court. The one for the lady now. The one for the lady. So for the lady, they've shown me. Yeah. Number 34. Wamenionyesha, wamenisomea kila kitu. Wamenipatia nijisomee. Wanasema they can give us. But so in terms of she's been booked. Yes, yeah. She's been booked. So what we are now going to do is just organizing for her comfort. Yes. They've said we can organize some mattress, some blankets, to organize it. But the OCPD actually is like a good guy. Yeah. Hata ameniambia tunaongea kitu moja. So amesema this guy hakuna mahali ataenda. Sababu ready ni wake. Kenya Njui ametuambia venye OCS ile jioni jana venye aliletwa aliambia watu Kenya Njui confirm that hana majeraha yoyote. Kama kuna majeraha msichukue. Yeah. So he was the OCS was very clear that when they are here, when you wamekuwa kiona kwa kufanyika, they are under his custody. Yeah. And he knows that he's personally responsible for them. So both the OCS and OCPD wamenipatia namba yangu. Yeah. Maybe anything inafanyika, I reach them direct. Yeah. So that's a comfort for the vast that I also give you the assurances. So what, as we had said before, we just say that the less we talk about it today here, or we are here present, then the better for them, because then they can reorganize themselves and then there'll be no pressure from anywhere to move them. So that tomorrow asubuhi wakishapeleka kule hivyo wakipatiwa bail ni kotini, they'll certainly be given. Yeah. So the lawyers have explained to us why today will have been a bit challenging. So I think that's it. I think from where I sit, I think I feel comfortable. Just another question. There is a group of women who wanted to appear specifically for Wanjiku, and they needed to know whether to be sure whether both of them are appearing at 12:30. For Dhiga, we are not yet sure. She has not been presented in court formally, but we'll make sure that we'll be here from 8, so that we ensure that if they present her before Ruiru, tutakuwa hapo in any other place. But it's Ruiru. They've said they've confirmed. Yes. No, that's when. No. For now, she will spend here. What we can't be sure, the court, and atakuwa presented tomorrow is what we are not sure. But if you're here by 8, we'll be for sure. We'll be able to know which one. So whichever place she will be required to appear, we will be with her. Although in this Kasongo's government, yes, exactly. So there's no assurance that anybody can give you 100%. Tumewaona. So I think for us it's just more of work with what they've given us. Kunita ogeni muno murere wito na utogora kiona tukire na muheshimiwa Nugari na gavana haha ndenda ngorogeranire nake ni tondu muthinya wa muthi akiri maundu ma economy gigi na mbere guku online ni tunete abduction nyingi muno na hena muiritu ugutwikaga ndakiri aroneka twenda kumenya update ashihana atia kumana rira tunitwikire wa gukuigwa ati ari guku mwena wa Ruiru police station leke gonyitogeni. Thank you. Ya guku ni kwa Mumbi TV na kwa DJ Soniem. Kwenda kumenya update asha mutongore wa youth rira mugikinyira haha mugikirirwa tegenya thaici. Okay. Wa mbere na niguo nguga turaragia na Wanjiku irotuko ndiraja bururi ndakinya uguo thaa 5 nirio raya ndonye message kuma kuri we kunjira uhoro wa Kinyanjui Kawanjiru ukorwo ni aranyitwo ya na kumania na hau turashira turakiaria uria magukoma makimuteithia gutigirira ati ni mamenya kuria atwarwo na maroke kuo kiroko. Thutha ucio tuma na kure mwena wa Karatina nirio nyonire apostete online ati ni nyitwo na kuma hau ni undu wa maundu maria makoretwo na guku
nitutumanire niguo tutigirire ati kuria ari ti handu ahithitwo nituonete andu makinyitwo makahithwo thirikari ino maundu marireka ti maundu maramenyeka uria mahana na riria tukinyire guku na nituhotire gutwarwo kuria haria mari kuria Thero twagikora Kinyanjui na Wanjiko meku kwina Thero cia tumia na Thero cia rume koguo matiguko o mundu he kuria gukorwo agikoma na ntwaria nao ni mauga ona statements matititio ni maranirie na wakiri ao he wakiri aria mauma guku Kinyanjui ni atwaritwo igoti-ini na karokio kuo kuria rucio Wanjiko nake uria twaraniria na OCS na OCPD na DCIO ni ati ni agakorwo agitwarwo igoti-ini rucio na atwarwo igoti-ini twa expect ni agakorwo akiheo bail niguo tondu makwaragia uhoro wa gukorwo ati DPP auga anyitwo thikũ 21 no igoti atwarwo rucio ni makuregana na uhoro ucio na heo bail niguo riu thitango iria athitangirwo ri riu makiheo kanya ukoti ni maracokia koguo ni kuonania egukorwo kirara guku muthenya ekuraga guku muthenya wa umuthi na ni uria andu aria arataki me haha ni mauga no nginya monio OB na ntuona OB numbers cia iria mabukirwo ukorwo ati ni mabukitwo ukorwo mari guku Ruiru police station hari na Akenya aingĩ mũno mangĩenda kũigua rĩngĩ mũtongoria rĩngĩ akĩaria kũrũmanĩrĩra na maũndũ maya magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere ĩno ti kesi ya mbere we the message ĩrĩa ũngĩtũma kũrĩ thirikari nĩ ĩrĩkũ? No ti kesi ya mbere na o hindi thirikari ĩkoretwo nĩ tetuĩte matua ati nĩ kũhũrana na mbeũ njĩthĩ ti kũgeria ati gũthondeka maũndũ mao ũrĩa marauga nĩ mbeũ njĩthĩ irauga mathina maria mena niguo thirikari ihote guikara thi nao icarie kihonia no thirikari yugite kuhurana muno nao na muno mbeũ njĩthĩ ya kuma Mount Kenya tondu ona twio haha he muthuri uma haha ni atwi na ndaheo uhoro wake mwana wake ni aranyitirwo ararehwo aratwarwo borithi arauka araigirirwo indo ingi kuratuika ni oraiyaga kuria Quickmart koguo kuigirirwo so ni maundu mekiha muno na riria turona atongoria makirugama kwariria maundu macio tukona nao mambiria kurumirirwo koguo ni kwira thirikari ino ni ithuĩ twamĩthurire actually 47% ahero yaheanirwo ni Mount Kenya koguo ti hindi ati ithuĩ twaheanaga thirikari nĩguo tunyamarie koguo maikare makimenyaga ati ithuĩ ni twetereire 2027 na matua maria tugakorwo tugitua ni kuringana na miaka ino itano no tukoretwo tukibahe no thaa ici gitumi kia kuona maandamano o hindi na riu kwina maria magi macabacaba mabangitwo ni undu andu ti akenu hihi he mundu ngicira ringi mwiritu uyu akinyititwo ni undu wa gukorwo ringi mwena wa thigathiga wa Gachagua kana hihi ni undu wa mirurungano hihi ari umwe ringi waria makitongoragia mirurungano iria irakihitukia ari kuo maandamano ta mbeũ njĩthĩ iria nyingi tondu iyo ni constitutional right ya o mundu guti mundu ugiritio guthi maandamano ni constitutional right so ati we ni athire ona ucio Kinyanjui ni athire othe ni mathire kwari na andu akuĩ 100,000 aria mathire gutiri andu 100,000 manyititwo so na ndungikinyitwo ni undu wa guthimira urungano so issue rights issue no nginya ituike protected niguo na hindi ino ingi andu marauga ni magathi mweri 7 ona matigakorwo ati ni marenderio guoya ati guo matigathi na gakai yoro ni muiki kana manijeka ni kwaria mwina remote ta muciari wa bururi uyu ndina ruo ruingi muno na ndatinda guku Ruiru police station
nĩ ũndũ kwĩna ciana citũ maranyitirwo ũgitũre muru kũrĩa nĩ nyumĩte ũtukũ, na tũrona ũhoro wa shoot and kill ũkĩruta wĩra tondũ kũu nĩ kũrarathũkirio rithathi, na nĩ rithathi live bullets nĩ ironekanire nĩ andũ a kũu. Na mũthenya ningĩ kwanyitwo mũirĩtu, mwanake ũcio ũranyitirwo rĩ mũru gwitũ ka Wanjirũ Kinyanjui, nĩwe youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti ya Kiambu, nake Mary Thiga niwe national youth leader wa DCP. Na thaa ici tũraria ũguo me gũkũ cero ya gũkũ Ruiru, na niĩ nĩ ndateithĩka ndaingĩra kuo, na nĩ ndaigua ruo rũnene mũno. Gwĩ ciana ingĩ ikũu thero icio na cianyitirwo hĩndĩ ya maandamano, na watho ugĩte mũndũ ndagakĩrie mathaa maigana 24. Ndona ciana ingĩ kũu, na tondũ nĩ makĩnjiguire ngĩaria manjia kuga ona ithuĩ twĩ gũkũ Nũngari, ona ithuĩ twĩ gũkũ, ĩkaĩ tũrorete kũ ta bũrũri? Ĩyo ti njĩra ya kwarĩria ciana citũ. Ciana citũ na njokere o rĩngĩ, aya ti ithuĩ, aya ti arĩa mahenagio atĩ mwana aroka na gatege. Aya nĩ andũ mahingũkĩte maitho, andũ mena ũgĩ ũtaraereweka, na njĩra ĩyo mũramaha andũ nayo tiyo yagĩrĩire. Na nĩma twarie matweherie siasa, kwĩna thĩna. Ciana ici thirikari ĩno yerĩire ciana ici wĩra. Ciana ici no irona aciari makĩhinga biacara, no irona kwagwo kĩrarĩrwo nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũritũhire, tũkũraga igana. Na nĩ kĩeha mũno ũmũthĩ nĩ mũthenya wĩna ruo twatara ira ũrĩa ningĩ twarĩra. Boniface mwanake wecaragĩria ũboco wake atarĩ na ũru, endagia mask akĩrathwo, video cihũrĩte kũu. Haya, no tũrete justice ya Ndiang'ui, tũtirĩ tũramenya kũrĩa mwanake ũcio arĩ. Hena mwanake ũronekire Rwaka, wa kũu Rwaka Kenyatta nĩ munange mbaru, tondũ nĩguo riboti ya ndagĩtarĩ ĩrauga. Ciana iria ikuĩte nĩcio nyingĩ. President witũ tũraiguire ũkĩhoya mũhera hĩndĩ ya mahoya, breakfast ya mahoya ma bũrũri, atĩ Gen Z makuohere. Rĩu rĩ tũrorete kũ ta bũrũri? Nĩa megũgĩathwo? Ĩno tiyo njĩra ya kwarĩria andũ aya. Aranĩria nao wĩ mũciari, address them, nĩ mekũigua, na tũtige kũgera ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na aingĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũciari wa Gen Z, na ciana ici gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcibandi. Aya ti akwĩrwo, aya nĩ mareyonera, ona nĩ marauga wega, nĩ maheirwo gĩthomo nĩ Mwai wa Kibaki, free education, na nĩ marenda kuona gĩthomo kĩao gĩkĩruta wĩra. Mena degrees me nduthi-inĩ, mena degrees me street-inĩ, hawking, nĩ kũndũ kũu guothe mena mathomo mao. Na nĩ marĩ tũtithiĩte wega, maica nĩ maritũ, ciana ici na mũtũrĩre wao, nĩ marona aciari ũrĩa mathĩnĩkire, nĩ marona ũrĩa thibitarĩ kũhana, nĩ marona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrathiĩ na mbere. Amwe ao nĩ universities na gũtirĩ na kĩgĩna kĩrĩa kĩa HELB. Rĩu rĩ tũrahithana nĩkĩ kwenda kũgera kũu nĩ ene? Tũtierie issues iria irathumbũra ciana citũ na tũtige kũmoraga. Tũkũhana Herode ũrĩa ũtarekaga mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ nĩ rũrĩrĩ. Na rĩrĩa twanina ciana citũ, anake aitũ, mbeũ njĩthĩ, nĩ twanina rũrĩrĩ, tũrorete kũ? Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kwĩ mawakiri maitũ, lawyers, our lawyers, where are you? Mawakiri marĩa merutĩire nĩ moke haha, mũtongoria ũyũ aria nao matũhe brief, tondũ mauma mawakiri maingĩ mũno, moka gũkũ kwerwo ũhoro wa thikũ 21, mateng'era igoti-inĩ inene, nĩ marutĩte wĩra mũnene.
Yes, soko likiri hagurire dwito tuma na mheshimiwa Nyakera na oho mheshimiwa Nogari guku ni Ruiru police station ana muthenya wa rucio ni twaikuru tugika update ana tukione uri gotire ikorwe gitwa guku ni kwa DJ Soniem ona oho Movies TV gitwe akwa jitagwo James Waiharo na ndi muciari wa mwanake ugutwa Joyce Mbogua uria ukoretwo akiruta wira guku Ruiru nendagia ngasi na mwanake ucio tondu miaka ndikirio na 70 guthie na iguru ndigeti hani nginya 8 niwe kiongo giakwa tondu niwe undiragirira na kanyamu ga kuria na karia kangi ngwenda na kwiro cine ni huriirwo thimu nderwo ni gwake ni kurokirwo thaa 9 ni borithi na aranyitwo na mitungi ya ngasi na ni arutaga wira ucio wa kwendia ngasi na riria arehirwo guku borithi ino ya Ruiru riria mitungi irutirwo acokire hoka mikondorwo engi mieru yaigirirwo haria iguru atuika ni umwe wa aria maraiyete kuria kurabunjitwo guku Ruiru no riria maramunyitaga hatiri mukondoro no morari gwake kana arakuanirio naguo uguo riu ndita muciari ngakonde na urumo ingi muno makeria ni undu wa kurega aria maramunyitire kurega kuruta indo iria maramunyitite na ciake makongerera ingi nigwetha o mamuonere mahitia uguo njugi atiriri undu ucio ni utumite ona nie hotome ngoro ni undu wa kuona atiriri arareherwo kiria giake gitari gia kuiya agacoka akinya guku akareherwo indo ni gwetha atuike ni muici wa kuya kurabunjitwo na riu haha ri ndino ri mukuhiriirie muno kinyagia mathaa maria aria marokire na niwe ngunengera muigue uria kuragithire no ndina ruo ruingi muno makiria ni undu wa thirikari ino ri handu ha kurugamirira umari marathie tari mikora tondu ria megukua kindu ta kimagacoka makagira ingi makoka makareheri nigwetha mamuritoherie rituri uguo ni undu utagiri ni twagithia aturi a bururi uyu thayu na andu aya anini to no mundu munini ni kumurenga miri uguo ri ke kamero gaka haria ndatigia ri etunyagwo mbwene guciara uguo niguo Gen Z hoi community power okay negwaria haha maitwa jitagwo Samuel Karaja wa Njeri uyu haha ni awa na umara kihoto ni kuga my brother tagwo Joyce Mbogua ni anyitirwo muthenya wa hwai ati kunyitwo ni ta kiuga ni ta ki tondu gutiri mundu uka thaa 9 cia utuku gwaku autero utuku mugima ona utheri ore so tumutie ta mukora mathaa marokire mathaa ma utuku muno kuma thaa 9 in fact maumire kuu thinacara igikinya uguo so ona korwo ni uma kana ni mundu ugitumitwo ni watho kana watho ute wira waguo mara mauti maguka mathaa mau agimena plain clothes moke matue nyumba ciake tondu atigurirwo mahingũrĩirwo matue nyumba yake ya wĩra na tariko marakua mĩtũngi ya ngasi marakua indo ingĩ aruta nacio wĩra tondu nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra wake rĩu woĩ tambaya rĩu gũkinya hau atĩ gũtuĩke atĩ nyingĩ gũkinya gũkũ watuĩka atĩ nĩwe ũmwe wa arĩa wendeirio indo nĩ iria ciigĩtwo hĩndĩ ya maandamano kwĩna nginya matirĩci na andũ ambapo nĩ ũndũ hatarĩ so rĩu ĩ Kawa haha ni okire rucini na kumaga kunene muno tondu Mbogua eta my brother no breadwinner wa muthe na our mom egicagi so no athiga disi gakiuga atiriri ona kono ndakathe atia mama tuhe thayu andu baute wira wao na ndagutikire gutagira kio ena marwa makuruta wira ucio kugake wa kwendia ena marwa makugura no ukinya rwa tena ko tuku thaa 9 cia utuku so ndo cio utarakenia andu muno utatukenia actually ta ithuĩ utakagira like watuika ngicira wake riu watuika criminal case ati nginya rucio turoka ngi rucio ati wina kawendi kawira DCI kawira ku tayo ndato igoti ni raisi ati ko perezi na gutire complain ono mwe ukira kuga kindu kiria kwarairwo gutire complain
uti andå acio andukä makiuga atä rä rä he indo ciakwa tå cekä gä kä nä gitå so å ndå å cio actually nä wega na kwaria gatarå kå å korwo hena å ndå å ngä temenete kana tå ibatiä gå ikara bå rå ri å rä kå no nä wega manä two ma gä kä hato kando fitina mwanya ndikwaria må no no nä thengio må no tondå nä mä rutire må no kwanza inyuä andå a media nä må rathimä ndå må rå gamä te na rå rä rä. Thank you so much. Thank you.